Renda uke nitwatumire mwanake uyu thibitari umwe uria turarutithania wira karibia tu hapa daktari na no atwire sofa haria makinyanitie na mwanake uyu nigetha tumenye uria mwanake uyu guthi na mbere na guteithika. Thank you my bishop na kanitha wa JCM Mwathani Agoshwo. Mwathani Agoshwo ringi. Kwa majina naitwa Philip, nimeokoka Yesu ni Bwana, ndi mushirika wa kanitha uyu na ndirakena Ngai nuko ndi haha. Yes, nimokire na tugika something called investigatory procedure na tukiona thina uria naguo wa growth wi haha na niguo tukwambiria naguo, and our doctors were able to attend to him, neurosurgeon and a maxillofacial surgeon Gato ishi, and that is the same problem affecting the eye. So we begin here, that nyamwino aberutwo na maxillofacial nido Gato, then we come to the eye. Na that will be able to be attended to Jumuiya Hospital Tokoro Hali ya Huruma, and it's a mission based hospital. Na we rush Bishop Nuko, and we actually booked him to do the surgery on Monday. That is tomorrow. Yes. Amen. Ndatumire ndagitari uyu na ngimunenge na ukoronekana mathina mothe ma mwanake ona. Mwanake ona ni ndereba na ni mundu no urateithagia cucu uyu. Riu cucu uyu nginya kurarira gwake umuthi tondu ni mwirongo no tini kwa riua baria ni kwendagia migunda. Ndaiguire uru muno rira mwanake oigire cucu araragira ni tondu we ndarona, na ni mukuona cucu nake ritho riake rimwe ni riagire thina. Cucu ndakiri na thina tondu ni miaka na ti wega. Mwanake agikwira ni endete Ngai, no nginya nawe wirutanirie kumuteithia nigetha amenye Ngai wake na iguaga mahoya na agacokia. Riria twehingire for 21 days onake ni ehingire anyuaga mai na arionekana Ngai wake ni ekumuigua, and thank God mahoya ma 21 days ni mararuta wira. Eu ndungu mukwamba guthii kumbi mwethere family ino irio musirehe iria megukua macoke nacio ni mukumenya uria cigukinya. Kwa hivyo Pastor Frank ndungu thii ku the Lord store murehe kabagara, murehe ngano, kira gikuo ku kingirio mabe murehe tondu ng'aragu ndikaga atia agoro kwena mirengeti ku kira giothe giku verodume na siku mutithi kira gikumbi meri si mutoke kira gikumbi kira family no engiona mwena ngari mena ngari matikwa kido ya ukua waleteni chakula ya kutosha. Arafu Elias cucu uyu na mwanake uyu ndagitari mu make sure by tomorrow ni maingirio medical scheme yo ya kanitha nigetha cucu ahuthagire na mwanake uyu ahuthagire. Hivyo mtachukua details zao, ni mukuya details yao, cucu mumwikire hau na mwanake uyu mekirwo hau nigetha ona tukirutaga mbeca citu mutaratara ucio utwarane wi hamwe kuringana na report ya thibitari ira ndiramukirire guku office. Nyamu ino i mutwe ingiuma thina wa maitho ni wathira tondu niwe thukitie ritho, agacoka ruthia rwake thina waguo umanite na ruo ruria aiguaga. Mwanake uyu ni ikara nginya thiko ithatu thi ategukoma riria ruo kira mutwe na ngwicira nikio kuhinyirika gwake ukiumanite na uhoro ucio. Maundu make hiko ni maundu personal, Ngai ni oi kuria koimerera githe tiguo. Lakini sasa twaragia na ndagitari the process ya thibitari ti huthu na ti nini. Mirimu yothe muraigua guthondekwo tondu ni eguthinjwo ruthia
growth area rucio ruturaria mwanako ni agathie theater. Are we together? Na kwa hivyo, kwa sababu tuko na watu wazuri online na wale wako hapa, Jared, nataka utuwekee hiyo account ambao tunatumia ya medical. Ile ambao tunatumia ile ya areas ilikuwa ya ordination. Tuwekee hiyo account hapa. Mundu wothe ukwenda gucenjia muturire wa mwana uyu, at least mwaka uyu ona tungiawika compassion ingi to rescue muturire wa mwana uyu, na tuku rescue ni undu wa showe, tondu riu maronaga na showe makorania no ubatie kuhe ungi neri matirona na nigutukire magakirana mararire. Na weka hiyo account hapo. Mtu yoyote ambaye anataka kuuza moyo wa huyu kijana anaweza kuja sasa. Kama uko hapa church na uko na pesa na unataka pia kuwa part and parcel ya hiyo process, inaanza kesho. Mwanake araingira theater thaa cigana jioni uguo, no kimenya mundu akiingira theater ndariaga Daktari na gutariria, si ni ukweli? Kwa hivyo kijana haendi leo, shushu aona bro nio megucoka, mwanake marauma hana daktari mathiete thibitarĩ direct nigetha akaharĩrĩrio uria agathĩnjwo rũciũ. Ti ngingo, tiga kũmaka. Ndĩrauga gũthĩnjwo akahahuka. Ni operation yaku mũthenya wa rũciũ. Kwa hivyo akitoka hapa wataenda na daktari areas, muta coordinate hii mambo yote, nimeguthie na daktari agoro wi guku na wina kindu ungienda kuheana. Mimi sita force mtu, sababu sasa hapa ni baraka zetu na Mungu. Kitire hekiodoa very fast. Mundu wina kindu giake kingiteithia. Asante. Girigiri Ngai akurathi. Mundu na kindu giake angienda giteithie mwana uyu. Niarehe. Leteni hizo chakula hapa juu. Good. Thank you, Francis. Yeah? Thank you. Francis ni erutera ni akwe cucu wa oguku ali cirekagia matumbe hau akaria. God bless you, Francis. Asante. 1000. Evangelist Gatuthu 1000. God bless you. 1000. Gaya murathime. Hey. Asante Jamos 5000. Mungu akubariki. 2000. Mungu akubariki. Gaya kurathime. Mungu akubariki. Asante. Evangelist witu Giriemo. Asante kasichana. God bless you. Asanteni Giriemo. Bishop 5000. Mungu akubariki. Thank you my brother. God bless you. Mungu akubariki. Yakuradhime. Yakuradhime. Mungu akubariki. Hata wale wanatuma na simu, unaweza pitia hapa unayoniambia Maina, Mungu akubariki. God bless you. Asante. Asante mchungaji wetu. 1000. God bless you. Yamuradhime. Gayaro muradhima. Mungu awabariki. Asante mchungaji. 500. God bless you. Thank you. Asanteni. Mungu awabariki. Asante. God bless you. Asante. Mungu awabariki. Wale wanaweka na simu pia Mungu awabariki. Thank you Agatifa. Asante. Thank you Debbie. God bless you. Mungu yamuradhime. Kila mundu enakio. Asante. Shirigi Giriemo Ngai akurathime. Musioka. God bless you. Asante Romancho. God bless you Giriemo. Asante. Mungu wetu awabariki. Mwanake agigatwara ndakamuriganirwo, agikona wa gwika ndakamuriganirwo. Asante. Ikiai hau kujeni kama mmerusha hapo ndio tuharakishe mkono. Mungu awabariki. Kayaro mradhima. Our online church, tumieni hiyo namba mmewekewa hapo. Asante my brother. Asante. Kayaro kuradhima. Asante. Mungu awabariki. Kayi witwa mradhime.
Leta hapa juu Mrs. Njoroge. Gayaro murathima. Mungu wetu awabariki na msiwahi kosa. Asante thimo-ine ngiri igiri. Ngai akurathime. Asante. Asanteni. Ngai witũ aro murathima. Turabatara mbeca nyingĩ no ũreterera gũtinda ngĩcigweta. Mũndũ ndakarigwo twĩka maũndũ maya atĩa. Maũndũ maya nĩ wendo ũtũmaga mũndũ eke ũũ. Tiri kĩndũ kĩngĩ kĩngĩreka wĩke maũndũ maya. No wĩkire ũũ nĩ wendo. Asante sana Ganesh na bibi yako. Ganesh makoragwo na duka haha Ruiru ya kwendia indo cia mai, na ni washirika wetu wa online na wanakujanga physical sometimes. Pigieni makofi, ametutumia 10,000. Asante Ganesh. Mr. Njoroge, onawe ukona kindu maragai na we uko wi murwaru Ngai akurathi. No ni njuga no ahonire. We iguaga atia? Giti Ngai eni. Mr. Njoroge ahetwo mahinda ma guthira ucio. Ruine nginya ni abouncaga. Mama Dama, hi, how are you? Umekuja kusoma na sisi? Mungu akubariki. Nitakuona. Huyu mama tumeishi na yeye Nakuru miaka mingi sana. Proti moja. Unajua naambiaga hawa nilikuwa naishi nyumba ya matope wanakataa. Ni ukweli ama ni uongo? Tulikuwa tunaishi na huyu mama nyumba ya matope. Asante Mama Dawa, nimekuona nimefurahi. Na ametoka Nakuru amekuja kuabudu na sisi. God bless you. Mutumia wazunguka Ngai akurathime 5,000. Kairetu 1,000. God bless you. Mutumia wa Baria 5,000. Shikoke 1,000. My brother Frank Gigiri, God bless you. Asanteni. Ngai witũ aro murathima. Patia areas ahesabu hapo. Tujue. Ona tungiona cia kwambĩrĩria ndagĩtarĩ ndungu nĩ aranjĩrire na akaniletea the amount that is needed tomorrow, and I'm so sure by tomorrow tutakuwa tumelipa na nitakuja hospitali kabla afanye operation nimuombe. Kesho jioni. Mamtosha. May God bless you. Giritha to Helen Nganga. Shirigi Giriema, may God bless you. Leta kiodo Kate. Mitira kiodo Ngai akurathime 1,000 moja. Wale heshigana Giriema Ngai arokurathima. Leta hapa juu. Mutumia wa Bishop nikio Ngai aramurathima. Nĩ amuheire ngari njerũ na muthuri waku. Uo mũrefu atanaga Tacheska. Nikio Ngai arakurathima. Wapi Tom? Tom amekuja kanisa? Tom wa Smart World ametuma 5,000. Wa Kanae akiwa Amerika 5,000. Naye Professor George ameabudu na sisi leo. Professor George Milestone Institute ametuma 10,000. Thank you. Engineer Mukuha 5,000. May God bless you bro. Njoroge ametumiwa 1,000 na Mr. Muraya na yeye akaongeza 2,000. Njoroge Mungu akubariki. Watu wa online wawekee ile namba tunatumianga yetu ya sadaka. Wawekee hiyo namba tunatumia. Watu wa online wanauliza namba ya simu kwa sababu wengine hawawezi kutuma na hiyo pay bill. Weka namba hapo ile yetu ya sadaka once. Tupige hii kitu mara moja. Githe tigwa watu wakai. Na kila hiyo utigara tumenyo na mwana kaya goikara. Mena soso wao. Thina. Amen. Na areas ujue pesa ya Mama Mwangi ni mingi. Mwanze kujitayarisha na wale timu niliwapea. Unaenda kwake kesho. Bia sianyi na Mwangi shikinyete 261 na Brothers of Compassion mwena 100 icio ni bia sigana 361 na twethaga sigana meri mamirongo uguo iguru. Wewe usicheze na Mungu wa JCM. Jogu Mzai aumete all the way from Eldoret. Wekera sigana Jogu 500. God bless you my brother.
5,000. May God bless you. Maga ya murathime. Virginia wa bao Judges ni akinya ngiri ya kwithano nake Judges ni ekira ngiri yake ithatu. Simwapigie makofi mazuri. Amen. Gohunjia ndeka nini mutikamake. Giki nikio kihunjio kia umuthi. Giki nikio kihunjio kia umuthi. Mukundi wa mandizi 3,000. Mukundi Ngai akurathime. Nini njui niwendete compassion na niyo yakurehire kanitha uyu. Koi dito na taruru. Koi ni atohe ciringi ngiri igiri. Mutumia ugwitwo Grace all the way from America. Mungu akubariki na your husband John ametupea 10,000. Mpigieni makofi mazuri. Amen. Goke mwiroro riu mbeca iria cioneka. Na niĩ nĩ njui muthenya wa rũciũ mwanake one akaoparitwo hatari thina. Ndukamake kabanyendie mũgũnda Nyandarua. Etigo njere hũre gĩcunjĩ. Taine mũtumia ũrĩa tũrateithire rĩu nginya nĩ aragĩa na hinya wa gũka onake na nĩ ekĩra matano. Na mwana wake tũramũrĩhire cukuru nginya form 4. Ona nginya nĩ aratungwa. Kairĩtu ona Ngai agũteithirie gũkũ wokire wĩ mũndũ wa moko. Rĩu nginya nĩ wĩkuaga. Ũyũ okĩte gũkũ mũndũ wa moko. Rĩu nginya nĩ wĩkuaga. No rĩo thakarĩte. Matano. Ũyũ Bethi ena mũthuri wake harĩa. Ngiri igĩrĩ na matano. Taini ũyũ nake nĩ arehe ciringi 500. Ine ũyũ Mangai. Ũyũ nĩ mũkũrinũ wa mbere JCM mũtumia. Nĩ njũĩ 500. Wale cigana. Haya, Dongo, ino ni kesi yako. Haya, our chairman John 2,000. God bless you. Inyo muri andu akirathimo. Hili kanisa ni la baraka. We no wende kuthi kanitha ingi. Niyo na koroga ini akaheo tungata akaheo JCM ona twathie muoini ucio ungi. We wetagwo atia? Jedida. Angelina. May God bless you. 500. Niĩ nĩndahoteka nĩ wendo ũrĩa wĩ kanitha ũyũ na bro rĩu nĩ wakĩona mũngĩrutaga wĩra ta ũyũ society itũ no ĩthi kũnene mũno tondũ korwo mathaa macio andũ maranyuaga cai nĩ mwana ũyũ ũrateithagio ithe ti ndagĩka ĩmwe maũndũ marĩa ma bata matiendetwo na nĩkĩo bro nĩ wakĩona kanitha ũyũ rĩu korwo nĩ rwaũhũra nĩ twakũrekera na nyũmba ĩrĩa waugaga nĩ ndĩoga kũmĩhingũra nĩ ũrathire ho nĩ njake na maugaga ndĩrakwo nĩkĩ nyũmba ya mahiga no ngarĩ nyũmba ya mĩcakwe. Amen. Na hiyo nyumba nakuja kuifungua Mai Mahiũ ona mũthuri ũcio arũgamĩte o haha cũcũ rĩu rũgama mwana ũyũ karibia hapa wewe uka ici nĩ irio ciaku ici ciothe nĩ irio ciaku hena mũtu wa ngima wĩtagwo mwĩvoko haha hena mũtu wa ngano nĩ wĩrĩ gacabaci Ngai nĩ mwega nĩ wĩrĩ gacabaci ũyũ nĩ wa cabaci na ũyũ nĩ wa ngima. Mũtu ũyũ ũngĩrĩaga o mũthenya ũngĩrĩaga o mũthenya ũngĩrĩaga mĩtu ĩrĩ haha nĩ ũkũrĩa mĩeri ĩrĩ wathira ũkauga ũneanĩrwo ũngĩ ũgama Baria endagia mĩgũnda Rongonoti. Baria woe namba ya cũcũ na mwanake ũrĩa wake we nĩwe ndahe wĩra wa kũmenya kana cũcũ nĩ mũhũtu. Sawa sawa we nĩwe ndahe wĩra cũcũ ũyũ kuma rĩu nginya rĩrĩa thikũ ciake igathira cia gũikara mũhuro wa riũa arĩrĩaga ikũmbĩ rĩrĩa wanyita cũcũ ũyũ kuma rĩu nginya rĩrĩa akahinga ritho ũguo arĩrĩaga ikũmbĩ rĩrĩkũ nĩwe ũrĩgeraga hau anina irio goka haha ũgekĩra gakarinĩ karĩa gaku ka God must be crazy
ugathie na irio ukamutwarira mwanake uria ndarugamia niwe urigera gwaku kumenya kana wina gya kuria ajarie ni amwira yuria baria etagwo baria baria ni ndakugeithia wi mwega o karongo noti ucarie urie kwa nyina wa kahuria ona woria andu a nduthi kwa wa kahuria ukurehwo nginya mucii warehwo nginya wamera andu kuyu ukurehwo nginya mucii gwakwa warehwo rigire tutigwakiaria tundu gakiona mucii uri ukihana riu uguo gwakwa gutire igi ni hanene no hatire iriga tondu nie ndire mundu wihithite ritwa riakwa ni inene oiga wa kahuria rongo no tindo kwa mundu ona ndiwe ukutharano ni andu a nduthi maigana ate getha urehwo gwake uguo uthie utharano nake uria ni murathime oka ndaraga gutigira cia nyeni ha hena irigo umuthi wainuka uruga irigo na nyama ha hena thabuni ugwithamba naguo mieri iri maya ni matumbi ungiria meri ono muthenya na utue matua uge uriria meri na mangi unywe ni ukuhura o mieri 3 ha hena maguta ma kuruga mutungi na ndugathie kuhe mundu ona matira kuheaga ukirarira wathi kumahe atwitwe muhonoki hau kayo maraga gwitua ahonoki niki ici ni waru na mboga ciauma ikumbi riake ria Ngai u ni mucere kilo 100 kilo 25 icio kuria nginya riria ukenda ici ni mboga ingi na mbembe cia mukimo na hena nginya rosemary no igua ugekira cai-ini tiri kindu itana kuhe ici ni nyeni ciuire ikunia na ciothe agoro ngari yao ndikuiganira muge muheo ngari kanitha-ini uyu imutware na ecoke no ni njui na ngari ikiganira tiguo ni mukumenya uria mugwika ciganire u make sure bro oguo makinya ona irio ciao ni ciakata ni ciakinya sawa sawa susu irio ici ciothe ni ciaku niguo tukiuma guku tugitigana ni nguguikia kindu ya guthi kugura nyeni na nyama umuthi uthie uria ini ati uria ki uria ini umuthi ini na mucere na marigo umuthi uthi uruge irio 3 ta mukawa no muthenya mokiaga thina wa mundu gegaja ugathira irio ici ni ukuigirwo ona ciguikarwo hau githomo giathira cikuma itwaritwo ngari-ini getha inuke mwanake ni agutigwo no we ni ukuinukio mwanake ni agutigwo nigetha thie thibitari aharirio bro akuinukie no we ni agacoka rucio bro uyu ni agacoka we ndukana tinde ugiuka nitugagwita mwanake akiuma thibitari uyu niwe riu wi hau mena mwanake ura mutungu ura witagwo ndungu no uyu wina nderu etagwo Elias etagwo Elias ngumo muno nionagwo nginya nina matarona uyu ni muhiu riu ucio niwe wi wira-ini ucio na ni agukurugamirira koguo thii muikare thi nitukuonana githomo giathira mucoke o haria bro muguikaire nitukuonana githomo giaka atia wendago tagatha ndagitari nie maundu ma ndagitari njuyu mundu ahingwo na itagiriria cumbi. Thank you. Jumuiya Hospital is a mission hospital na nitu partnerate du haria hothe murithia hena arwaru. We would love and would want to be partners with you as you see the sick people. Number 2, arwaru aria othe tuonire Friday nitukamagira aria mahirwo rifaro nitukamagira rucio moke thibitari marorwo. Lastly, kadi iria twa register andu in our facility, SHA is working na we will be organizing a check-up for them. Akorwa itu
because SHA is working and we are partner with Sympathy Hands and Compassion of Gospel, we will be organizing a checkup forum for them at Wakuru or there, and going forward as we do this, would love to be partners with you on this cause. And thank you so much. God bless you, and we are happy to be here. Amen. Pigieni daktari makofi mazuri. Amen. Madam Elizabeth all the way from USA. Asante ni adomera ngiri nake mama Lilian Enaikuru ni ari haha mutumia uria Ngai arekiria kiheo HSC ni president nake ni atutumira mbeca. May God bless you. Amen. Angalia